you can improvise this. Kuromerera ithurano cia wamura nirira thie na mbere county ine ya Nyere aikari amwe na ucio ni maiketie mateta mao. O ne thutha wonyi huwa maratathi maguikiria kura hamwe na mathanduku kwaga ikuniko. Undu uyu ucungiriirie aikia kura amwe na wa magana gicigo-ini kia ubunge gia Tetu kwaga guikia kura. Ihinda-ini riu borithi gicigo-ini kia ubunge kia Mukurweini ni maikitie ngono maratathi ma guikia kura 600 maria makwandikitwo ni maikiirie kura seneta Mutahi Kagwe uria urahuranira giturwa kia ugavana na uria urenda giturwa kia useneta Ephraim Maina. Akiaria na andiki ya mohoro afitha munene wa borithi kaunti-ini ya Nyeri Joe Njagi ni augite uthuthuria ni utabanitio kwenjera uhoro uyu. 300 for the senator, 300 for the governor. So we intercepted them within Mukurweini and we arrested that vehicle and the vehicle is here with us. Ateti angi aria marahuranira iturwa mwena ucio ni mamenereirie uhoro wa wici wa kura makiuga ni mugaru na watho. Na niye ni ndirauga uhoro ucio ni uhoro tutagitikira niye personally tondu nduire njikaga campaign miakena twaritie na aikari a Nyeri othe niye ni niye marathuraga na ni tondu ni tumenyanite no ugacoka ugakora ati mundu tondu ni aramenya ni arahotwo niguo athiĩ aikare na kũu thĩ na nĩ mũthuri mũgima wĩkagĩra thuti na tai warĩ gĩthurano kĩa wamũrani mwena wa Mukurweini gĩtinatabanio handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wambui wa Njenga.